Ica ikuhĩ ciĩko cia Akenya kũragwo na gũtũngio mĩnyamarĩko mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu ĩkoretwo ĩkĩongerereka, thirikari ĩkiuga namba ya arĩa makuĩte mabũrũri-inĩ macio ĩrũgamĩire 93 thĩinĩ wa mĩaka 3 mĩhĩtũku kũringana na Ministry ya Labour. Nĩ kumana na ciĩko ici cia ũnyamũ rĩu thirikari ĩthingatĩtwo kũhinga ũbarothi wayo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nginyagia mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya kũgitĩra Akenya makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa maretha mawĩra mabũrũri-inĩ ma Ũarabu ĩgathĩkwo. Wega maofici macio mahingwe nginya rĩrĩa thirikari ya Kenya igaikara thĩ wega na ige kĩrĩa tũreta protection mechanism in place, kana kuga atĩrĩrĩ ciana ici kana airĩtu aya marathiĩ nĩ mararorwo wega mathiĩ Saudia. Kũgerera aciari amwe arĩa ciana ciao cikĩtie ihoya rĩa kwenda gũcokio bũrũri-inĩ moigĩte njĩra ciao nĩ itururĩte kũgeria kwaranĩria nao. Na tũgĩũka gũkũ nginya ofici cia agent ũcio na makĩnjĩra nĩ maracurika mweri ũmwe tũkĩona hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ kwanea tũkĩrwo twandĩke marũa na tũkĩandĩka marũa na twandĩka marũa rĩ tũkĩrwo nĩ megũcurika tũikare tũkĩhũraga thimũ na thimũ ĩyo twahũra rĩ ĩrĩraga ĩgatwĩra mũteja ndaronekana. Tũgacemania na Hana Wambui kuma Naikuru ũrĩa ũkoretwo agĩkinya wabici-inĩ citiganĩte gũkũ Nairobi gwetha ũteithio na agatũtarĩria mĩtangĩko yao ta bamĩrĩ. Mweri ũcio wa ĩtandatũ nĩ hathire agĩkinya makĩaga kũiguithania biũ na akĩhũrwo na twaria thĩinĩ wa video call ngĩona nĩ mũhũre na ndahũrĩra agent nĩ mamanĩnjire kũmũruta kũu makĩmũtwara ofici no akinya ofici akĩnjĩra mũcio mũmwandĩkĩte nĩ amũbuata na nĩ amũhũra. Ndamunire na harama gũkũ thiũ tũkĩaria ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra nĩ kũhũrwo. Wambui oigĩte mwarĩ wa nyina atwarirwo Saudi Arabia nĩ kambuni ĩmwe no nginyagia ũmũthĩ ũyũ arũgamĩrĩri a kambuni ĩno matiamũkagĩra thimũ ciao. Kĩrero kĩa Wambui gĩtirĩ na ũtiganu na kĩa Nancy Samba ũrĩa mwarĩ Brandi wa Kulele wa mĩaka 25 arenda gũcoka mũciĩ thutha wa kũrutithio wĩra mũingĩ na mũritũ. Mwajiri wake kuna time alikuwa yeye mtoto alikuwa mgonjwa anaumwa na tumbo, so akamwambia sitaweza kufanya kazi leo, sisikii vizuri. Yeye akamwambia kwa contract ile uliandika hakuna mahali imeandikwa utakuja kuwa mgonjwa. Mimi ningeomba serikali wajaribu vile watatusaidia kwa sababu tuko wengi ambao tunalia na kilio chetu hakisikiki. Aciari megwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia gĩkundi kĩa Haki Africa kĩrĩa gĩtetagĩra ihoto cia ũmũndũ thutha wa kwaga kũiguo nĩ thirikari na kambuni iria cietheire airĩtu aya wĩra. Aciari gũkũ nĩ mararĩra makĩenda ciana ciao cicokio njĩra cikũhota airĩtu aya magĩthiĩ kũu mone mawĩra mega na mone itonga njega na akorwo mena irero macokio bũrũri wa Kenya handũ ha gũthiĩ gũkuĩra kũu. Maabitha a gĩkundi gĩkĩ matongoretio nĩ Njoki Macharia makĩũria thirikari ĩhinge wabici ciao bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nginyagia mawatho ma wandĩkani magathĩkwo. Kenya tũtirĩ athĩni, Kenya tũrĩ itonga na itonga mũno, no mawĩra maya maheanagwo na kũmenyekana kana wakorwo ithe wa mũndũ nĩ mũndũ handũ akahe ciana ciake. Ciana ici cia thĩni rĩ cigũteithio no. Wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ nĩguo worotetwo arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ kuoha thabarĩ nginyagia mabũrũri-inĩ maya ona thengia wa mogwati marĩa marĩ mbere yao. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.